Ajali haina hodi. Kĩama kĩa Ũrũmwe wa Mabũrũri gĩkoragwo kĩamũrĩte kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa 11 kũririkana arĩa makuaga na kũgurara mĩtino-inĩ ya barabara thĩ ng'ima. Mũthenya ũyũ ũgũkũngũagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi, kũrĩa tũcemanirie na amwe a arĩa manakuruhana mĩtino-inĩ ya barabara. Nĩ matũtarĩirie mathĩna marĩa mahĩtũkĩire kumagia hĩndĩ ya mĩtino ĩrĩa magomanire nayo. Maica nĩ macenjetie mũno tondũ niĩ nĩ niĩ ndagĩthũkũmaga mũtumia wakwa ndathũkũmaga, ciana ciakwa ciarĩ nyinyi, ũrĩa mũkũrũ arĩ standard 5, ũrĩa mũnyinyi second born arĩ standard 3 na third born arĩ standard 2. Koguo maica nĩ macenjetie tondũ rĩu gũkĩka atĩ andũ acio na ndiakĩrĩhirwo, no igua niĩ ndatwarithia ngari ndiarĩhirwo. Nĩ yahutirie mũno tondũ as in twarutaga wĩra tũrĩ erĩ na mũthuri wakwa rĩu nĩ twateithanagia no rĩu nĩwona rĩu nĩwe arutaga wĩra e wiki so maũndũ mangĩ rĩngĩ tũhinyĩkagĩrĩra rĩngĩ akorwo nĩ ciana thukuru rĩngĩ nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ iraingatwo but reke tuge Ngai no mwega tondũ nĩ twatigĩirio muoyo na muoyo nĩguo wĩ bata. Ona thengia ya kĩgirĩko kĩu, andũ acio nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa ũkui, makĩria matereba a ngari cia mũingĩ magakoragwo na ũbacĩrĩri mũnene barabara-inĩ, kũrĩa nĩo macũngagĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Ngari makoragwo me very careful tondũ makoragwo makuĩte maica ona ma andũ arĩa maratũngana nao. Ĩĩ rĩu tuge ta rĩu as in ũngĩingĩra ta ngari rĩngĩ wĩ ngari-inĩ wone ngari ona ĩrathiĩ over speed rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkira, wagĩrĩirwo nĩ kwaria tondũ rĩu ona kaba ume weterere ngari ĩrĩa ĩtarathiĩ na speed tondũ rĩu ona wakira rĩu ningĩ nĩ ũru. Kĩmwe gĩa kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoragwo na arĩa manakuruhana mĩtino-inĩ ya barabara nĩ kwaga gũkorwo makĩrĩhwo hathara ĩrĩa yumanaga na mĩtino ya barabara kuona kambuni cia insurance nĩ igucagia kũmarĩha. Ĩndĩ hena mwĩhoko kuona rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA na anyiti itemi angĩ nĩ meranĩire gũkorwo magĩteng'eria mũtaratara ũcio kũmahe kĩhoto kĩao. We will continue working with all stakeholders, including the insurance industry, the judiciary, the Ministry of Health, and all other players in this sector to ensure that speedy justice is availed to the victims of our road crashes on our highways. Mwena-inĩ wao kĩama kĩa ene matatũ nĩ matĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wao kũgitĩra mĩoyo ya andũ makĩria ihinda rĩrĩ twerekeire. Nĩ tũrĩkĩtie kwandĩkĩra SACCOS na kambuni marũa tũkamera ndereba ndagathiĩ nja wa kũrĩa arutagĩra wĩra atarĩ na marũa. Ũguo nĩ kuga atĩ ongorwo ndereba athũkũmagĩra Nairobi ndagathiĩ na nja atarĩ na rũtha rwa NTSA nĩgetha akorwo oĩkaine nĩ ndereba mũthemba ũrĩkũ, tondũ aingĩ mathiĩ nja nĩguo mathiaga gũ cause accident. Makĩria ma andũ 2564 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara mwaka ũyũ. NTSA ĩkĩranĩra gũtwara maabithaa a borithi 200 gũteithĩrĩria kũhĩtana na wagi wa mĩtugo makĩria ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi. Chunga sana.